Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩma Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, nĩatũcokeirie mahoya. Ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩatũhotanĩire, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*30#, na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩmo nawe ugage nĩ mahoya matũmĩtwo kinya hau ũkinyĩte. Oh yes, matihithĩkaga rĩngĩ nĩ monekaga na andũ othe magakwĩra ya maya nĩ mahoya. Okay, now Home Point Investment Limited nĩ makũrehire Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi, barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa, hakuhĩ na Enzi Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Brotishi ni cia 50 by 100, thogora nĩ 69,000 tu, na no ũrĩhe nginya na installment. Na gũkũ nĩ gũkũrĩte mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna mathukuru, kwĩna makanitha, kũnengereria mwaro kwerwo atĩa Kĩrĩnyaga. Thegio Maina Kĩhumo na Kenya gũtikĩrĩ na ũru, maũndũ nĩ mega, na ndagĩũka gwĩkĩririkania cikĩgie budget na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte nja ya gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na mũthenya wa ira ndĩragĩkũrire hihi nĩ magĩkorwo magĩkĩrĩrĩria budget irakĩrĩ kũrĩa makĩiguithanĩka, nĩ magĩkorwo magĩkĩmĩhĩtũkia, na maũndũ maya nĩ maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere na budget iragĩkorwo ĩgĩthomwo, kũrĩa budget ĩno yothe ĩkĩrĩ ya birioni 6.6, na harĩ budget ĩno Maina Kĩhumo gũkĩrĩ na iria tũkiuga recurrent expenditure, mani maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩhũthĩka harĩ ũtwarithia wa na mbere na mawabici, maũndũ megiĩ kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, hihi kũrĩa megũkorwo magĩkĩhũthĩra birioni 4.4, na kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Nacio cikĩgie ũthii wa na mbere, kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩtwarithio na mbere na gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, igũgĩkorwo igĩkĩhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.2. Na harĩ budget ĩno Maina Kĩhumo, rũhonge rũrĩa rũkĩhetwo mbeca nyingĩ nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa harĩ ũrĩhi wa mĩcara megũkorwo magĩkĩhũthĩra birioni 1.7. Haha nĩ harĩ ũrĩhi wa mĩcara hamwe na arĩa magĩbutĩtwo hau kabere no kamĩtĩ ya gũkĩandĩka na mawĩra ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmacokia wĩra, na nĩ megũkorwo nao magĩkĩrĩhwo. Na Maina Kĩhumo ningĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa gũkĩgũra ndawa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ kwagĩkoretwo na ndeto atĩ mathibitarĩ maingĩ matikĩrĩ na ndawa, na nĩkĩo mbunge ĩno ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkiugĩte no nginya ciringi mirioni 400 igĩkorwo igĩkĩigwo keheri-inĩ ũgũri-inĩ wa ndawa. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na gwakĩrĩkana nginya mathibitarĩ nĩ magĩbatiĩ gũgĩkorwo na rĩera rĩa oxygen, na magakĩiga keheri-inĩ mirioni 236. Ici nĩ cia gũkĩgũra rĩera, na makiuga atĩ hiyo na kũngĩkĩhotekeka angĩkorwo thirikari ya kaunti no ĩkorwo ĩkĩrutanĩria na njĩra njega, no matigĩrĩre atĩ ono no magĩkorwo magĩgĩthondeka rĩera rĩao rĩa oxygen, gũgĩthondekera tũkiugaga nĩ oxygen plan gũkũ kaunti-inĩ ya Kenya, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩrĩ rĩa oxygen rĩtiragĩkorwo rĩkĩgũrwo kũndũ kũngĩ. Na hinya Maina Kĩhumo hakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na harĩ basarĩ gwĩkĩrĩtwo kĩgĩna kĩa mirioni 105, na ciakĩoneka nĩ cikĩongererwo kuma mwaka mũhĩtũku, mwaka wa kĩgĩna kũrĩa gwakĩrĩ na mirioni 65, na ona no gũkĩrĩ na iria cigũgĩkorwo igĩkĩheanwo harĩ gũgĩtwarithia na mbere mathibitarĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gĩakwo, gũgĩtigĩrĩra atĩ onamo nĩ magĩkorwo makĩ-upgrade, marĩa mararĩ level 4 magĩkorwo magĩtuo level 5, na marĩa mararĩ thĩ magĩkorwo magĩgĩkĩrwo level 4. Macio nĩmo marĩa makĩrĩ budget-inĩ Maina Kĩhumo, na ngĩkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ ona kũrĩa ward-inĩ he kĩgĩna kĩrĩa MCS magĩkoretwo magĩgĩtia na njĩra nene, igũgĩtigĩrĩra atĩ tondũ ũyũ nĩguo mwaka wao wa mũico nĩ magĩhota gũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra agĩthiĩ na mbere ko nĩ gũgĩita maram kũrĩa mabarabara-inĩ, na magĩkorwo magĩkĩheo mirioni 15 iria igũkorwo igĩgĩthiĩ kũrĩ o ward gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Macio nĩmo makĩrĩ budget-inĩ ĩno Maina Kĩhumo, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ megũkĩiguithanĩria atĩ nĩ yakĩhĩtũka na ĩgĩkorwo ĩgĩtwarwo gũkĩrĩ governor, nĩguo agĩgĩkorwo agĩgĩkĩra kĩrore atĩ nĩ yakĩhĩtũkio, nayo nĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ budget ya kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga mwaka wa kĩgĩna wa 2021-2022. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Maina Kĩhumo, reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thegio mũno wakĩrĩ-inĩ wa kĩario mũno ũcio wa Kĩrĩnyaga. Thegio nĩ tondũ gũkorwo gĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na budget. Kwa ihinda rĩrĩ gũkũnengereria mbeca tũwĩte mũthenya agũkũrĩrio thiĩ kũrĩa kwa Jaza wĩkĩre mbeca ũgwĩkĩraga kũ harĩa ha 570 4007. Reke twarie na mũhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Matha kwerwo atĩa? Kwera biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena